Roma tomatha twabaratha no tũgũgĩcira cira na twambĩrĩrie na gũkĩmenya Mheshimiwa mahana atĩa twambĩrĩrie na Mheshimiwa Senator nyambe njũrie wega tondũ nĩ wega kũria Mheshimiwa Senator mtarajiwa ũrĩa Senator mtarajiwa kana nĩ ũcenjetie gĩtĩ ũrathiĩ gĩa Senate ndigakorwo ngĩkwĩra nĩ gĩa Senate na rĩngĩ ũrongoreirie handũ hangĩ mũrũgamo no ũcio no tũrarũgama gĩturwa gĩa Senator kĩama no kĩrĩa kĩmwe gĩa chama cha kazi rĩu na ndũngĩgĩcenjia kĩama Mheshimiwa Moses Kuria deadline ona nĩ kĩrĩ hĩtũkire mweri 26 March ĩyo nĩ Juma na tokore niĩ tu nĩ kũrĩ mũndũ wothe ũrenda kũrũgama gĩturwa na kĩama o gĩothe na koguo rĩu kuma haha ũngĩenda gũgĩcenjia no kĩrũgamire wĩ independent IEBC nĩ kĩheanĩte deadline ya nginya mweri 9 mweri wa May koguo hĩndĩ ĩyo nĩguo mũico wa gũgĩkorwo ũgĩcenjia kĩama koguo mũrũgamo no ũcio na no tũkĩrũgamĩire hau kuma kwĩrĩgana ndĩ na thayũ na ndĩ mwega kũrĩa gwitũ Sigũna Kiambu County no tũratindĩka wega tũtirĩ na ũru na kũrĩa gwitũ no kĩrathimo nĩ tũrakĩrokĩirwo nĩ mbura rĩu koguo gũtirĩ na ũndũ mũru na maũndũ no maragĩtindĩka wega ĩni thank you karibu sana hii eka gũtirĩ ndakũrenga asa no ngĩkaribicire mũbaratha wothe harĩa hothe ratũthikĩrĩria rĩ na baratha iria ciothe ciratũthikĩrĩria na njene ya kũrĩa gwitũ baratha ya harĩa ha Salome asante sana Mheshimiwa Eddie kwero atia kũrĩa mashinani gwitũ nĩ kwega njoke njoe kamweke gaka cukuru citũ nyingĩ cia Nyathũna ward nĩ imwe ciĩkĩte wega mũno citongoretio nĩ Karura Kanyũngũ Academy Kĩbiko Primary School mahĩa-inĩ Nyathũna ĩgacoka ĩgeka wega mũno na icio ingĩ ciothe ya Kĩrangare na St Mary's Kaiba kĩndũ kĩmwe ndĩ ingiuga ngĩgeithagia mũbaratha cukuru citũ niĩ ndathurĩtwo arehire andũ metagwo old boys magĩũka cukuru gũteithagia tarĩu niĩ ngĩthurwo Nyathũna yarĩ na mean score ya 188 marks thaici tũraria ina 243 koguo no one ĩyo nĩ improvement njega mũno Karura Kanyũngũ ĩna over 300 marks na no old boys moka mateithĩtie Kĩbiko ndĩguo marathiĩ 311 cukuru ciarĩ less than 200 koguo no njuge arimũ nĩ marutire wĩra mwega ciana ciraruta wĩra mwega na old boys na andũ othe matemete itemi kũgacĩrithia cukuru citũ nĩ ngwenda gũcokia ngatho mũno njoke kwĩna baratha nyingĩ kwĩna baratha ya mbarĩ ya Mega nĩ ndaigua nĩ ĩratũthikĩrĩria mũno ĩtongoretio nĩ ya Mũturi na nĩ makenete mũno nĩ ũndũ wa cukuru yao ya Karura Kanyũngũ ĩngĩ ĩtagwo ya Mboca Road ĩtongoragio nĩ Mwana Mbongo he ĩngĩ rĩu ningĩ ya Saritĩra harĩa thutha ya atumia manjĩra rĩu mambaga gũtiga mawĩra mothe matongoretio nĩ wa maitho wa nyina wa Kang'e na ingĩ mũno mathikĩrĩrie na angĩ akũrĩa Gĩthũngũri manjĩra me hamwe mũno na angĩ metagwo mbarĩ ya Kagire na mbarĩ ya Hiti metagwo mbarĩ ya Hiti maranjĩra ũmũthĩ me baratha-inĩ na angĩ amarugu njoke njuge kaũndũ gatukoretwo tũtigaĩtũgia gwitũ Kabete na Kikuyu na Limuru every time thaa ithatũ cirakinya thitima cikora kwa thuthuwa hanini ndiũka nĩ kwanũra andũ maraiga atĩrĩ kwanũra ciranũrwo citikahirĩrwo tũkĩoya power tondũ ũcio nĩ thĩna ũkoretwo kuo na andũ aitũ kwĩna nĩ makĩndipenda na thitima o gwakinya kwa njĩra rora 924 yakinya ũguo cikũ ndiũka nĩ timing ĩkĩtwo cigacoka mũthenya ũyũ ũngĩ koguo nĩ ngwĩra andũ aitũ a Kenya Power ũhoro ũcio nĩ ũrangia andũ aitũ nĩ tũkĩgeretie gũthiĩ obici iria relevant tondũ gwitũ gũkorwo na thitima korakora tarĩ privilege gũkorwo mwĩna thitima ũkona na nĩ thitima nĩ kĩhoto gitũ twagĩrĩirwo gũkorwo kuo nĩ tũrakĩgeria mũthuri wĩtagwo Mr Mũtitũ na thikagĩria Kameme agĩkorwo no agĩkorwo akĩrĩ handũ hangĩ no tũkũmũgũra na thengio nĩ kũ-host PS nĩ twacemania haha nja na twageithania na akĩnjĩra bara ya Gathĩga gũthiĩ Gĩbiko njatha-inĩ no egũthiĩ na mbere wĩra ũcio no ũrathiĩ wega asante sana ona ũgetĩkĩra barabara nĩ ĩthondeke nĩ thirikari nĩ ĩthondeke bara nĩ ĩthondeke very good kana tũngĩkĩrĩu ti ĩthondeke na nĩ ĩthondeke asante Mheshimiwa Kamau Mwaura ngeithi nyingĩ kuma itũra rĩa kũrĩa gwĩtagwo Mũkũyũ Mũrera Harũirũ na cia kuma itũra rĩtagwo Kĩrwara kũrĩa ngwĩra baratha nĩ irũgamagĩrĩrwo nĩ kanda ĩtagwo Mũthee mũtumia ĩtagwo wa Mũthũngũ na mũthuri wĩtagwo wa Kadesi kũrĩa Thĩka he mũthuri wĩtagwo Kabũgua na o gũkũ tũraiga ũhoro wa Rũirũ rĩ he Mwangi na Mũgĩ wa Koroga acio wĩra wao nĩ kũrora nyũmba ĩrĩa ĩrakinya ha gũkorogwo magoka ũrigagwo nĩ ageni gĩthemba gani no makinyaga hĩndĩ ĩrĩa Koroga ĩragĩkinya njuge njokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa mbura ngeciria kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ nĩ tũgũkorwo na manyeni ma kũigana na nĩ tũgũgĩkorwo kinya na materere kũndũ gũgũkorwo na bũthi na ng'ombe ikiona gĩa kũrĩa na andũ matigakĩriganĩrwo nĩ kũhanda koguo tũkĩhanda ihinda rĩrĩ nĩguo
tũgĩthare mbura tondũ nĩ kiurĩte. Wa mũico njokie ngatho kũrĩ thukuru ĩrĩa ndathomagĩra ya Gakurari. Ndakwĩrire nĩ gĩconoko kũigua thukuru yanyu nĩyo ĩrarigia kĩmera kĩrĩa warĩ kuo, na nganyita mbaru ũrĩa Mheshimiwa Edi arauga atĩ Old Boys nĩ mateithagia mũno, na ndĩ haha gũcokeria ngatho Old Boys a Gakurari tongoretio nĩ a Thiong'o, a Kariuki wa Kĩrũrĩ, na angĩ metagwo a Kĩbaiya, na angĩ metagwo a Ndegwa, nĩ gũkorwo nĩ maranyitire itemi. Thukuru gũkorwo ĩkĩongerera marks 30 minisco nĩ kĩndũ gĩa bata mũno, na tũretĩkia no gũkũra tũrakũra, na nĩ tũgũthiĩ kũraihu, na koguo tũtikagũagũe. Na thukuru cia mũingĩ Gatonye, ona tũkĩonaga ũrĩa thukuru irekire wega cia kĩndũ tũgwĩta ma-preparatory kana cia andũ kĩũmbe, thukuru cia mũingĩ nĩ ciagĩrĩirwo nĩ kũrorwo na ritho rĩngĩ, na andũ arĩa mangĩrora thukuru icio nĩ arĩa mathire wega, arĩa mathomeire thukuru icio. Koguo nĩ tũcokie ikinya na thutha, tũkaroraga maũndũ macio. He thukuru ingĩ cikoragwo ta rĩu kũrĩa kwa Macani, ũkaigua nĩ kũrĩ tea factory ikoragwo kuo, ona macani mau kana matinga macio no wega magakoragwo na kĩndũ twĩtaga corporate social responsibility, ũrĩa mangĩarahũra thukuru, na andũ aya mendaga arimũ mamotivatwo na ciana iria ireka wega ikamotivatwo. Na koguo nĩ wega kũnyitanĩra ta society gũtigĩrĩra, tondũ ithuothe tũtingĩthiĩ thukuru cia andũ kĩũmbe rĩ, aya angĩ nao makaigana na atĩa, no ma-empowerwo na ti thirikari, tondũ thirikari nĩ ĩramahe mabuku, nĩ ĩramahe mbeca cia gũthoma, no nĩ tũrabatara kũma-encourage na njĩra itiganĩte, na ũndũ ũyũ no wĩkirwo nĩ Old Boys kana kambuni iria cikoragwo hakuhĩ na mathukuru. Wonderful. O rĩngĩ kuma gwa kameme kau ka mũingĩ, arutwo othe arĩa marekĩte igeranio cia KCPE gũtekũmakania mararĩ na marks cigana, tũkamacokeria ngatho tondũ kwarĩ na moritũ maingĩ mũno. Twambĩtie na ũritũ ũrĩa tũkĩũĩ wa COVID-19 hamwe na maũndũ mangĩ maingĩ, koguo othe tũkamahe pongezi. No tũkĩambĩrĩrie na ndeto ĩrĩa twĩnayo thĩinĩ wa baratha na Mheshimiwa Edi. Tũkwambĩrĩria nawe tondũ kiumia gĩkĩ mũthenya wa Jumamothi mũtongoria wa bũrũri nĩ etanĩte mũcemanio kũrĩa Thingira-inĩ wa Iregi. Thingira ũrĩa mũroiga rĩu anga nĩ wambĩtie gũcenjio ũgatuĩka anga Thingira wa nĩ ngwenda kũigua woni waku, tondũ mũroiga anga Thingira wa Iregi rĩu nĩ ũrahũthĩra ũrĩa gũtarĩ, nĩ ũgũtwĩra hau nĩ tũgũka. Tondũ ndaiguire Deputy President akiuga Thingira-inĩ wa Iregi gũtikahũthĩke gũtuĩke atĩ nĩ kwa Kenya mekũgayanĩrio. Kau nĩ kaũndũ ka mbere. Ũndũ wa kerĩ, hĩndĩ ĩyo President ũrĩa wanoiga nĩ akoiga na nĩ anagweta kabere akoiga harĩ ũkĩrĩa gĩatũmire tũranwo na deputy wakwa, na akiuga maũndũ mamwe nĩ atĩ nĩ kwarĩ na maũndũ ma kambĩni cia tene, nĩ kwarĩ na maũndũ marĩa niĩ ndendaga tũbe tũkinyie ta thirikari, na akiuga ihinda rĩa kinya harĩ o maũndũ ngagweta. Na hĩndĩ ĩyo nĩ aigire kaũndũ tũtarĩ twaigua gakĩgwetwo nĩ mũndũ ũngĩ. Ririkana kaũndũ gaka rĩa mbere kagwetetwo, niĩ ndaiguĩte gakĩgwetwo rĩa mbere nĩ mũndũ wetagwo Gathoni wa Mũcomba, ka impeachment ũrĩa ũrĩmĩte rĩu. Reke twambe twambĩrĩrie nawe Mheshimiwa. Thengiũ mũno, nĩ twathikĩrĩirie tondũ president nĩ etĩte athuri, tũngiuga athuri hihi na atongoria a matũra kũrĩa State House, na akiuga kĩndũ kĩmwe moranĩirwo na mũnyinyi wake nĩ ageretie tarĩ kũmweheria, kĩndũ tũtamenyire Gatonye nĩrĩ, tondũ okorwo nĩ tamu ĩno tũtirĩ twaigua handũ ageretie kũmweheria, no okorwo nĩ tamu ĩrĩa ĩngĩ akĩgeretie kũmweheria ndangĩakĩmũheire kamweke kangĩ ga kũmũthura ta running mate, angĩkorwo nĩ mũndũ endaga kũmweheria. Hau tũkona atĩrĩrĩ, ona tũhĩtĩte mũnene hau hena ũndũ taroka wa ma, tondũ angĩkorwo Gatonye nĩ ndageretie gũkweheria nĩ gũcimbagĩra rĩ, na nĩ ndahe kamweke kangĩ tũgĩthura mũnyinyi wakwa tamu ya kerĩ rĩ, nĩ ndakũhe tamu rĩ, rĩu hau nĩho haroneka hatirĩ na honesty, tondũ impeachment ndĩreciria no anga yagĩũkĩte ĩrĩa ya 2013-2017, tondũ ũmenye immediately maka tamu ya kerĩ nĩguo twagĩire na kĩndũ gĩtagwo handshake, na ngũciria nĩho thĩna wakĩgĩire. Koguo niĩ ndirona hena honest. Ningĩ rĩ, Deputy President nĩ yaririe wega, hatirĩ hĩndĩ angĩrutĩra thirikari yo maita matatũ na akĩmeteithĩria yũke thirikari acoke atuĩke ndio kũhũra. Na ningĩ ũririkane atĩrĩrĩ, kwĩ hĩndĩ nĩ ũkũririkana mwaka ũrĩa president athiaga Hague nĩ amũtigaire matamu ma ũtongoria, no kana wamũcokeirie, ndaregeire hau. Na tũgakiuga atĩrĩrĩ, nĩ tũĩ president athurĩtwo kwanja maita merĩ na igoti rĩteanĩirie ũhoro ũcio, na rĩkiuga tũcoke gĩthurano na tũgĩcoka, nĩ tũĩ no twetĩkanirie na maendeleo na matokeo mau, na agĩthiĩ kwĩhĩtithio haha. Koguo rĩ, nĩ tũtige mau mothe rĩ,
ona nĩ atige gũ-support deputy president no nĩ atige kuga ũrĩa gũtarĩ tondũ tũtigĩtie mĩeri ĩna tũthiĩ gĩthurano-inĩ na maũndũ marĩa mekwario mũthamaki akĩaria nĩ maũndũ moyagwo na hinya mũno reke ige maũndũ mangĩ mangĩiguĩkana no makuga nĩ ageragia rekereria to president tũkwendete nĩ tũkũhete gĩtĩo niĩ ti ningĩ mũtara no ndĩmwĩre mũthuri ũyũ arahũra arĩ ona andũ mamũrũmĩrĩire na hihi he mĩario hihi angĩmũingĩria andũ nao makorwo makĩrakara o ta ũrĩa president kwĩ andũ mamwendete aingĩ na angĩrwo ũru kũrĩ andũ marakaraga ta rĩu niĩ rĩrĩa president arĩirio ũru nĩ njiguaga ũru niĩ personally tondũ nĩ tũmũhete gĩtĩo koguo niĩ ngonaga tonye haha rĩ angĩkorwo hena honest na ũhoro wa ma tũmenye atĩ Gĩkama nĩ agũthiagĩra ũru na wĩna hinya wa kũmuoheria no ũramũhe kamweke niĩ ngonaga gwatarĩ na honest. Yes. Tũigue Senator Tarajiwa. Njĩtĩkanie na Eddie atĩ timing ya maũndũ maya ti njega nĩ kĩhinda gĩa siasa na nĩ njuga maita maingĩ bũrũri ũyũ we are highly political nĩ twaragia siasa thutha wa gĩthurano tu gĩathira to mũthenya ũyũ ũngĩ tũkaroka siasa tũkanjia kwĩyũria tũrathurĩte ũrĩa nĩkĩ na maũndũ mangĩ ta macio na koguo timing ya kĩũndũ gĩkĩ ti njega especially tũrorete mwaka wa gĩthurano nĩ kwambatĩria political temperature na njĩra ĩna ikĩro nyingĩ mũno gũkorwo atĩ thaa ici nĩguo president arahithũria maũndũ maya hihi wacoka watara atĩ maũndũ maya nĩ makoretwo tũkĩmeciria kana tũkĩmaigua na andũ angĩ wacoka ũkaigua rĩu nĩ kũrarĩ na impeachment nĩ kũrona he mũndũ wabangĩte assassination maũndũ ta macio na nĩ kũringana nginya hĩndĩ ĩrĩa tarĩu mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria arugũragia kũrĩa Kĩoneki acokaga kuma kũrĩa na nja nĩ kũringana mũndũ ũgwĩtwo Rivondo nĩ ageririe kwaria kaũndũ ta kau ũguo na gĩkomithio mũno kiuga ĩhĩ ona president nĩ ageretie kũ assassinate maita merĩ no nĩ maũndũ hihi tũtangĩenda kũigua kahinda-inĩ gaka tondũ hena andũ makuaga maũndũ na ũritũ mũno wa gĩũteti na nĩkĩo hihi ona show ta ya Baratha ona yendetwo mũno tondũ nĩ siasa na nĩ Akenya nĩ mendete siasa naturally na koguo kahinda-inĩ gaka karĩa tũrakorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ megiĩ ũteti nũ gũtuĩka president maũndũ maya hihi no makuo na maũndũ merĩ he mũndũ ũkuona nĩke ndĩũkue na ũma tondũ niĩ mlengo wakwa nĩ ũgũtuĩka favored tondũ wa mĩario ta ĩyo na he angĩ makũrakara biũ na maigue nĩ maratemwo tondũ candidate wao nĩ araingĩrĩrwo na matingĩenda gũkorwo kaũndũ ta kau gagĩkorwo gakĩarĩrĩrio na koguo ti kaũndũ hihi ti mĩario tũngĩ expect ĩkorwo ĩkĩarĩrĩrio kahinda-inĩ gaka na especially thaa ici president ahanĩte rĩu nĩwe campaign manager wa Azimio wa mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga na nĩkĩo ũraigua nginya kwĩna njokanĩrio icio na maita maingĩ nĩ njugaga mũndũ ũrĩa ũcũkagĩrio ona hĩndĩ ĩrĩa mĩcemanio ĩno ĩkoragwo ĩgĩthiĩ na mbere ti Uhuru Kenyatta is the president of the Republic of Kenya ucio nĩ ahetwo gĩtĩo na Eddie nĩ agweta wega iga ucio nĩ ahetwo gĩtĩo ithuothe gũtirĩ mũndũ ona ũkenaga akĩigua president nĩ ararĩrĩrio na njĩra ĩtarĩ njega tondũ ithuothe nĩ twĩtĩkagĩra president nĩ arutĩte wĩra ona kũngĩtinda gũkĩario kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ atĩ president arutĩte wĩra nĩ tũĩ ithuothe nĩ arutĩte wĩra nĩ akĩte mabara makĩria almost more than 10 times mairia ona Kibaki akire na kahinda karĩa arĩ president na koguo ha wĩra tũtiũranagia no hakinye rĩu ningĩ hakũ manage succession yake hau rĩu niho rĩu hathũkagĩra atĩ kaũndũ karĩa kangĩ gothe rĩu gokaga thutha ũcio rĩu mũndũ anjagia gũkona asa president rĩu nĩ campaign arekĩra mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga president araigwo tondũ nĩ hena mũlengo ũrĩa rĩu oete hena mwena ũrĩa oete gũthakĩra hena jazi ĩrĩa ekĩrĩte rĩu ndakamua ĩno nĩyo timu ĩrĩa gũkorwo ngĩthakĩra na koguo kahinda-inĩ gaka kaũndũ kau ke kama kana gatarĩ kama president ũtarĩte nĩwe ũreceivaga intelligence ĩrĩa nyingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ every day gwĩciria president nĩ aheagwo intelligence report thĩinĩ wa bũrũri mũgima nĩ eragwo mũndũ ũgwĩtwo Gatonyo wa Mbũgua rũcinĩ nĩ maririo Gĩkama Mwaura nĩ aririo mũndũ ũgwĩtwo Eddie ona akiuma kwonya thũ na kaũndũ araririe ira mũcemanio-inĩ Mũtonye kaũndũ araugire weekend-inĩ nĩ areceivaga report icio ciothe no timing ya kaũndũ kau gothe rĩu gũkarehe thaa ici na hĩndĩ ĩyo ririkane president nowe mugi atĩ niĩ ndarĩkia term yakwa nĩ tũkanengera mũndũ ũgwĩtwo William Ruto ndarĩkia term yakwa succession yakwa ĩkoyo nĩ mũndũ ũgwĩtwo William ũcoke ũgarũrũke he kaũndũ hau gatagatĩ-inĩ andũ mangĩkua na kĩrĩa tũngĩta na gĩthũngũ a pinch of salt sawa kĩtũigue Mheshimiwa Gĩkama Mwaura nyanjĩrĩrie na kuga ũhoro ũyũ wothe gũtirĩ handũ wandĩkĩtwo nĩ waigirwo koguo ithuothe nĩ ndeto cia nginyanĩrio tũrarĩrĩria ĩyo nĩyo point yakwa ya mbere Gatonyo no kwĩ andũ marĩ kuo
ndaiga atiriri tutiri na clip irauga mutongoria wa bũrũri wari kuona we muthuri wake ona ni ndi muthuri wake ama no ndiathiite no ucio ni iyo ni point yakwa ya mbere njoke njugie atiriri whether ni uhoro wa ma kana ti uhoro wa ma ni mutongoria wa bũrũri waugire ni ngamwira niki yatumire tuhitanie na munini wakwa na gatonye ona mundu uria wikiritwo gicuhi gia kanitha na ni mari mbere ya atungatiri na kumwe guka gukinya ni bishofu ni matiganaga na kinya kirikaniro ni gitikirite mutigane ni undu wa kindu gitagwo infidelity kana gwikuanira koguo uhoro ucio ni uthiaga na mbere koguo ti undu mweru wa gukorwo ni urahanika thiini wa bũrũri kuga atiriri ati uhoro uyu ndwagirirwo ni guka ihinda riri kogokari gatonye ni twagirwo ni kwiyuria atiriri tondu ni ihinda ria siasa ri mundu ni ariema uria mu Kenya egukuo uhoro ucio ri rekia ukuwe no ni amenya uhoro wa ma kirikaniro gigatwira mwamenya uhoro wa ma ri naguo uhoro wa ma ni ukamukura okombo-ini akorwo ni wa ma ri ni ugukura aria maraukua no wa ma okombo-ini uria me thiini waguo uhoro ucio ungi ni atiriri no tuke twariririe maundu maingi haha no muthenya wa umuthi gutiri hindi deputy president wa bũrũri angitikira ni ari na mubango tocio so you don't expect ati athie auge ni ndabangite koguo ucio ni undu ungi mu Kenya agirirwo kana mu baratha agirirwo ni gukorwo akimenya muthenya wa umuthi ati ndura expect ati ona mwaho wa UDA witikire ni twabangite so matingiuga kiundu ta kiu koguo ndi ndwaria na ndikwaragia eterera undu uria wiho ni atiriri gatonye ako ni uhoro wa ma uhoro uyu ni uhoro wagirirwo ni gutiritwo seriously na mundu uria ungikwira uhoro wa ma ri ni acio marieri no o expect namba igiri etikire kwari na mubango ta ucio ngwanjiriria uria kwari kuma kiambiriria ungithie mucemanio wa president tondu ndari sagana ni akuheaga uria guthiite no riu ithui turoya gacunje karariho no ni egukwira atiriri twanjaniririe haha ha mundu uyu witagwo Raila agithie kwihitithio and I was given the intelligence ya kwirwo atiriri handu hatutire tugituma borithi na jeshi othe kuria ri rekei twitikiri igongona riu rithie na mbere tutigoke wanangi kana witangi wa thakame thiini wa kiharo kiriko but my deputy was on the with the other opinion of the other opinion ati ni twagirirwo ni kugiririria undu uyu hau niho gap ya janiririe gukorwo hena uhoro ucio wothe no muthi uyu oku muraruta uhoro ri muthie murie muthuri urari kuo story yanjiriirie atia na yarikire atia haha niho twatiganiire no riu ithui turoya gacunje kahano na ndiraiga uguo ni tondu waki deputy president is in record ya kuga ati ni maraniirie na mundu witagwo Raila before the handshake ona mataraneirie na munene wake koguo kuri undu waritio tutiramenya kana waritwo ikio kana twikio no ni maraneirie before the handshake koguo no wega gatonya andu mamenye atiriri uyu ni undu wathiaga na mbere no wathuri meragwo ri niga process matwarirwo ni mutongoria wa bũrũri kwirwo no uri ogukuo horo uyu ri gukuringana no ungitikia whether ni deputy president kana ni president ungitikia no umane atiriri uhoro wothe wanakorwo haria hena gatogo ni gukoragwo na mwaki Kamari maitia maria aragika gikamari ni wa kanithari na ni wega tugakiuga mundu wa kanitha agikara kanitha-ini wega ri ithugo tu kanitha mwici mwedi ni taragathiririo horo wa ndigano cio hiki na ki no hau ni tugwithondeka na mungigatigana gikama to ni njikarite kiko-ini makiria miaka mingi ndukanathii ukicambagio uria mwatigana nake tondu ika rucio ni mugacemania ici ni siasa na ni igua gutire permanent political enemies rucio nduikaga ni magacokanwo tutiui tondu ngirora siasa iria ciukite uria ciukite kwende Ruto bari hamwe na Raila na magitigana kati uhoro wa ma koguo ndukanaige uru tondu ria mugacokanwo ri tau mungitigana na mwendo waku na ni nju mutigitigana ni nju uria mwendanite ndukanaige uru to ria mugacokanwo ndu mageka atia no ningirire point yakwa ndiuma hau uhoro waheagwo athuri na njiko uhoro uyu ni ari gico ni nditu ti uhoro muhuthu na gugu kwi andu athuthuria kwi andu a intelligence kwi andu a DCI acio ni magirwo kuhe uhoro ucio tondu acio ni athuri ri mahe uhoro ndiuka mahe niguo mamenye uyu toko ni uhoro wari ura hold ground ungiatwarite to the relevant tondu kindu gitagwo treason kana kindu gitagwo kugeria kweheria thirikari itagwo treason
na athuri kwende tucocokete kuhe andu matangika taguo gakatuni karangemia muno mundu athie muteti athiete kwira andu uru ang'ani akerwo ko tari thimu yake uthio kamwire andu riu ni mohigite Kenya ko information ni ungithi kuhe andu no ti relevant kuri o ningi ri wega wa ni turerwo atiriri o ithui turekira turathukia Ruto no ithui twathukitie Raila mundu uyu witagwo Raila ndari muru no ni twarutite wira muingi kumuthukia tukoria atiriri ino kari jamengi kari methodo ri jingi ya guthukiria mwanake uyu kana deputy president o turia twikite mundu tugite ni mwega tondu riri thino koretwo gugikamani na ikio ndaiga hena kindu ndikwenda kuga na githungu no ni deceit tukaiga ng'ania ni muru tukamuthukiria tukoya time nyingi kumuthukia tukaiga uria kimundu na maundu maingi no ni tondu witikio kwa ndwitikitie kurumana no ningi ri tugacoka tukerwo atiri over the night mundu ni aragirire no tumwe embrace no twiki atia to riu ingirona magithi maiguithanie ningi to tutiui ri na nda kwa siasa ungirora andu no tukufia macenjagia magiukaga magacenjia mitito no iria no tukufia tuthia tugicenjagio rangi ukeherio wa red gwekirwo wa red mutheri gwekirwo yellow andu no amwe ndenda gucokia hanini tu gatonya rikia ndenda kuga atiriri gatonye niki giatumite athuri metwo kiu nikio kiuria kiria kine marathi kuhe uhoro uriku mwanjuria atiri niki giatumire tutigane nago koguo araheana information kuri the right people aria marenda kwirwo koguo ndahititie kwira athuri acio tondu korwo athiaga kwirwo korwo athiaga kwirwo ni uramenya kiria murathi kugira State House na kiria magirite ri magirite uhoro uria maheirwo na acio nio magirwo ni kuhe uhoro ndenda kuga atia na ni kuri difference ya treason na impeachment tondu impeachment ni guthie bunge mukanganga it's not illegal yes it is not illegal no tutiwe kana impeachment ni guthega yandikitwo impeachment enda kumu impeach menda kunyitana na aria ngimamu impeach it is good to be in record no ngirikia njugi atiriri ndeto cia siasa ti uhiki na nikio citiritagwo ona umuthi uguo cihana tondu ona maundu maria deputy president araria ni ukuona aki address acio marauga uguo ndara address munene wake no ni warera direct ni warariria direct ni gudakura atiriri ni we arera direct koguo nie ndionaga undu munene inyue mutongoria wa bururi angiaria rita rimwe tu ndagirirwo ni kwaria akorwo ena uhoro wa ma kana ni ugukuwa uhoro ucio wa makuri ukutwara ni ngumwira ma uria mugukua wi muikia wa kura ri itua ni riaku ndagoka gukwira uria ugwika no uhoro wa mari ni winaguo tuthi gwicane ta mutarajiwa na point ya hau ni ati ndeto ya impeachment ti ndeto ya DCI mheshimiwa Edi no rigo tuthi nige gatonyere it is through the same intelligence wamenyire niki kirathie na mbere uguo mwagweta ni wega muno ati impeachment is a legal process in fact ginya mheshimiwa Edi bunge ya Kiambu ni thiete process ya impeachment na makaruta governor uria wathuritwo ni andu 2017 na to ni ronire oroso ni wikikite kuria Wajiru oroso ni wikikite kinya guku Nairobi koguo impeachment is a legal process na koguo ti horo wa ati hena undu wa Google ungiahotire gwikwo kiundu-ini kiu na turio hau ri njuge korwo ni kwari no undu tocio wagirwo ni gukabiliana naguo gi siasa na gwisia ni wahitanirwo naguo tondu uhoro ucio ndwakinyanire igugikorwo ati president Uhuru Kenyatta ari okuo na nie ndiri ndakigwa motion teyo iria atwarwo thiini wa bunge it's possible ndomereri cia kinyire mbere ndetwethathiite bunge ndetwegithatio tene no uhoro ucio kiago gituika wa gwikinyanira tondu umuthi uyu years later ni toy uhoro ucio nduri wagikika na riu ona ndungikirehe motion teyo kahinda-ini gaka president arathi kuinuka na kahinda karia gagitigarite undu uri ngienda kuongerera ni kuga atiriri timing ya kaundu gaka gothe no yo tu suspect hari ni ati thaisi right time ni riko the right time would have been hindi iria undu ucio wamenyekire ni urekeka ri korwo president ni atwaririe hindi iyo ri hihi hena andu magicenjetie hena andu magiui no twatara maundu maria mekikite kuma 2018 hindi no ya handshake nginya umuthi uyu maundu maria twanona maundu maria uiguaga andu a mwaho wa UDA aria mekuo thaici
kana Kenya Kwanza makiarĩrĩria atĩ tuturaga tutumagirwo DCI, tuturaga tutumagirwo KRA, tuturaga tutumagirwo andũ a gũka EACC gũka gũtũra matuthiũrũrũkagia na gũtugiria maũndũ, atĩ deputy president nĩ agũthiĩ na mũbango wa kũmbũka, akerwo hĩndũ kũmbũka, coka mũciĩ, maũndũ ta macio mothe. Korwo maũndũ macio mothe tutimoĩ, korwo nginya harĩa mahinya marĩa deputy president harĩ namo matiarutirwo harĩ we, matwarwo he Matiang'i, na maũndũ marĩa mothe tũkoretwo tũkĩigua, hihi nĩ tũngĩra understand president na njĩra ĩngĩ. No watara kaũndũ gaka gothe, maũndũ maya mothe marekĩka na mĩario ĩno ĩrario thaa ici, ũkona nĩ culmination ya maũndũ kuma hĩndĩ ĩyo nginya thaa ici, no continuation ya mũndũ ũyũ ti mwega, mũndũ ũyũ ndabataire, mũndũ ũyũ ndagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka president. In fact, president on record nĩ augĩte deputy president gakatiko kahinda gake ga gũtuĩka mũtongoria, no hihi no tũmwĩcirie afterwards. Na rĩu wacoka wanyitithania rĩu ciugo icio ciothe na maũndũ marĩa marekĩka thaa ici, ũkona president no auge anything, kana ũrĩa wothe angiuga ndarĩ na validity ya gũkorwo kana ũma wa gũkorwo atĩ ũndũ ũcio arauga rĩ no tũũkue na ũritũ ũrĩa tũngĩra ũkuire naguo, korwo ndoete mwena. Njokerie ngatho Prime Minister, former Prime Minister Raila Odinga, makĩaria na TV ĩmwe ya gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ aroririo ũhoro wa kĩũria kĩu na araiga hatirĩ handũ monanĩte na Ruto, na arakana ũhoro ũcio, allegation icio ciothe. Koguo ira ndĩrakeneire Prime Minister nĩ kwaria ũhoro wa ma, mũndũ eka wega agakĩrwo nĩ eka wega, tondũ nĩ ara confirm ile hatirĩ handũ marĩ makona mũcemanio ta ũcio, na aradinaĩ na ndiũ kagĩkama nĩ aroragĩra, niĩ ndiroragĩra station ciothe. Ũhoro ũcio nĩ arawaririe wega, na nĩ wega tũmũcokerie ngatho. Ũhoro nĩ atĩrĩrĩ, Prime Minister aroririo kana nĩ ũyũ ũhoro wa impeachment araiga, niĩ ndirĩ ndeciria kũ impeach, ndanaiga tũtianyitanĩire kana nĩ twanyitanĩire, ndirĩ ndeciria mũtaratara ta ũcio no nyanjĩrĩrie, na ndirĩ nda approach mũtaratara ta ũcio nĩguo eherie maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. No ngwenda kuga atĩrĩrĩ, thaa ici rĩ tũraria nĩ tondũ tũrĩ amwahu fulani, na tũrarĩrĩria ndereti kũringana na ũrĩa mũndũ acuhũraga mwena wake kana mwena ũrĩa mũndũ anyitaga mbaru. No nĩ wega twĩyũrie atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ wĩtagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ, nĩwe watũmire twĩtĩkĩre deputy president. No ndĩmwĩtĩkie ũguo arauga, no ndĩmwĩhoke ũguo arauga, tondũ kĩrĩa tũkoretwo tũkĩyũria haha nĩ atĩrĩrĩ, na nĩkĩo twaigire haha, kĩrĩa gĩkoragwo ho gatagatĩ ka andũ aya rĩ, na Gĩkama nĩ akoretwo akiuga ũguo rĩ, nyonaga tarĩ kwaga kwĩhokana. Rĩu ithuothe tũkoragwo tũgĩeterera atĩrĩrĩ, mũtongoria wa bũrũri nĩ arĩtwĩra ũrĩa gwathire na mbere. Angĩnjĩra rĩ ũrĩa gwathire na mbere rĩ, nĩ ngũkĩrĩra ũma wake kana ngũtiritie atĩ, na nĩkĩo ndĩroiga atĩrĩrĩ, rekei tũthikĩrĩrie ũrĩa arauga rĩ, ũrĩa we ũkuona ũngĩkua ũhoro ũcio rĩ, hĩndĩ ĩmwe history nĩ ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, he was correct or not correct. Tondũ rĩu twanjĩrĩria kuga ti ũhoro wa ma, nĩ tũkũkunĩka ũmũthĩ, no mũririkane atĩrĩrĩ, ona thutha wa gĩthurano mweri 9 no gũgakorwo na president na no gũgakorwo na deputy, na kũngĩkorwo tũgũtũra tũigaga maũndũ marĩa mararĩa o presidency rungu wa metha rĩ, gũtirĩ hĩndĩ makaumĩra. Koguo rekei andũ merwo ũhoro ũrĩa kana ũkũtiriti nĩ wa ma kana nĩ wa maheni, no mũtongoria wa bũrũri ndahĩtĩtie. Angĩkorwo nĩ erire athuri ũguo rĩ, na nĩ mũthuri wa kĩama rĩ, rekei arĩo nĩ kĩgaro gĩake kĩrĩa kĩngĩmũrĩa. Tarĩu Gĩkama rĩrĩa ahikirie mũtumia wake rĩ, marĩ eri, no mũtumia wake athi kũrĩa ground akĩendwo nĩ andũ a kanitha, akĩendwo nĩ andũ a itũra, akĩendwo nĩ andũ othe. Ĩno nĩyo situation tũrĩ rĩu. Ũrangĩgeria kuga nĩ mũũru, na nĩ endirwo nĩ andũ a itũra, na nĩ endirwo nĩ andũ a kanitha, na nĩ endirwo nĩ andũ a cukuru. Rĩu Gĩkama ũngĩkorwo na wĩra mũritũ, no agĩkorwo tondũ acio othe mamwendire. Na niĩ ndĩrenda kuga atĩ Gatonye, the fact is agĩkorwo nĩ tũrĩ na mathĩna morĩrĩ rĩ, mekũrĩmĩini gũkorwo mekuo. Aya reke twambe tũtithie nĩ tũgũthiĩ mohoro-inĩ, no tũgĩũka no tũgwĩciria kaũndũ kangĩ karagwetetwo mũthenya wa ira nĩ Professor Kagwanja. Is it time, nĩ ihinda rĩkinyĩte twambie gwĩciria wega ũhoro wa gĩtĩ ta kĩa deputy governor kana gĩtĩ kĩa deputy president? Tondũ kaũndũ gaka ga gũtuĩka atĩ president angĩehera, deputy president automatically agacoka gũtuĩka nĩwe president, kaũndũ kau no gacoka gũtuĩka ta death trap. Gaka nĩ kaũndũ kangĩgĩtũma nginya maũndũ manene mekĩke, tondũ angĩkorwo niĩ ndĩramenya ndina wĩtĩkĩrĩku mũnene, endi no ngũnyite mbaru wingĩre president
waingira president either njoke ngweherie na njira ya impeachment kana njira ĩngĩ ĩngĩkorwo ĩ mũgarũ wa watho nĩgetha nyingĩre. So maybe gaka no kaũndũ kangĩ gabatie gũkorwo gagĩcirio tondũ he mũndũ ũngiuga ndekũhũranĩra o president wĩtĩkĩrĩku wakwa ndikinyĩtie ha ngwetera mũtonya aingĩre ndĩ deputy wake then njoke njore mĩcore yakwa. Is it time tũgwĩciria hau ona deputy governor tondũ na ndaiguaga inquiry anga ya gĩkuũ gĩa governor nĩkĩrarũgamio why mũndũ angĩrũgamia inquiry ya gĩkuũ kĩa governor nĩkĩ? I mean ĩtagwo constitutional audit, twĩke constitutional audit. No anyway tũgũka kũu na no tũkwaria ndeto ya kambuni ya Optiven aya mena kwenderia mũgũnda